Kũmenyerera ngoro yaku. Aingĩ aitũ nĩ twendaga kũmenyerera mĩĩrĩ itũ, ũgakĩona nĩ ũrarĩa irio iria ikwagĩrĩire kana irateithia mwĩrĩ waku. Ũkageria gwĩka ũndũ ta gũthiĩ mathako kana kũruta wĩra mũritũ. Na ũkona atĩ nĩ ũrakoma mathaa ma kũigana. Maũndũ maya nĩ mega kũrĩ mĩĩrĩ itũ kwa njĩra ya ũma, nĩ mega ona kũrĩ muoyo waku na mwĩrĩ. No ta akristiano nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mĩoyo itũ na njĩra ya ũkristiano thĩinĩ wa thĩ, na twerekerie meciria maitũ kũrĩ ũndũ ũrĩa wa bata makĩria, nĩguo tũikare mũtũrĩre mũiyũrĩrĩru wa mũkristiano. Ta mũndũ, ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩnyitĩra nĩ kũmenya kwenda na gũtwarana na wĩnyihia he Ngai. Johana 17:3. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ makũmenye wee Ngai ũrĩa wa ma, ona mamenye Jesũ Kristo ũrĩa watũmire. Mariko 12:28-30. Na rĩrĩ, nĩ harĩ mũrutani ũmwe wa watho wathikagĩrĩria mĩario ĩyo, na akĩigua atĩ Jesũ nĩ acokeria Asadukai wega, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩrĩ bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, rĩathani rĩrĩa rĩ bata mũno makĩria nĩ rĩrĩ, ta igua wee Isiraeli, Mwathani Ngai witũ nowe wiki Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona meciria maku mothe, ona hinya waku wothe. Mika 6:8. Aca, Mwathani nĩ atuonetie ũndũ ũrĩa mwega. Ũndũ ũrĩa Mwathani endaga kuma kũrĩ ithuĩ nĩ ũyũ: gwĩka maũndũ ma kĩhooto na ma gũtugana, na gũtũũra twĩnyihĩtie twĩna ngwatanĩro na Ngai witũ. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kũmenyerera mĩoyo itũ, no mũhaka tũgĩe na kahinda na Ngai. Ngai nĩwe wendo ũrĩa wa ma wa mĩoyo itũ. Mathayo 11:28-30. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icooki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhooreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, na nĩ mũkuona ũhurũko. Tondũ icooki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Johana 3:16. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩ aheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanoore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Peter wa mbere 2:24-25. Kristo we mwene nĩ akuuire mehia maitũ na mwĩrĩ wake mũtharaba-inĩ, nĩgetha tũkoragwo tũkuĩte ũhoro-inĩ wa mehia, tũgatigana namo, na tũtũũrage muoyo tũrĩ athingu. Na nĩ ũndũ wa ironda ciake mwahonirio. Inyuĩ mwahaanaga ta ng'ondu ciahĩtĩtie njĩra, no rĩu nĩ mũcokereire mũrĩithi wanyu, na nowe mũmenyereri wa mĩoyo yanyu. Aatũmbire na mũhianĩre wake, na aatũmbire nĩguo tũgĩe na ũiguithanio nake. Rĩu-rĩ, tũkĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya Ngai na kũmwenda mũno na gũtwaranaga na kwĩnyihia na wathĩki. Bata wa kiugo kĩrĩ ũrĩkũ? Kiugo nĩ nyama na maaĩ kũrĩ mwĩtĩkia, na nĩ ũndũ wa bata harĩ kũhe muoyo irio. Zaburi 19:7-11. Watho wa Mwathani nĩ mũkinyanĩru, nĩ ũheaga ngoro ya mũndũ hinya mwerũ. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩa kwĩhokwo, nĩ kĩũhĩgagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Mawatho ma Mwathani nĩ marũngĩrĩru, nĩ makenagia ngoro iria ciarĩa mamarũmagĩrĩra. Maathani ma Mwathani nĩ ma kĩhooto, nĩ matũmaga mũndũ agĩe na ũmenyo. Gũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ mwega, gũtũũraga nginya tene na tene. Matua ma Mwathani nĩ ma ma, na makoragwo hingo ciothe marĩ ma kĩhooto. Nĩ ma kwĩrirĩrio gũkĩra thahabu ĩrĩa njega mũno, me mũrĩo gũkĩra mũruru wa ũũkĩ. Nĩmo manjũhĩgagia niĩ ndungata yaku, na nĩ ũndũ wa kũmaathĩkĩra nĩ ndathimagwo. Bibilia nĩ ĩtũheaga ũma wa Ngai kũrĩ ithuĩ, na ũrĩa tũngĩka twĩteithie na mĩbango ya Ngai kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Ibuku rĩrĩ itheru rĩna ũhoro ũrĩa ũrigicĩirie ũũmbi, kũgũa na gũkũũrwo na gũcokio kũrĩ Mwathani. O ũrĩa tũrathiĩ tũkĩrikagĩra rũgano-inĩ rũrũ rwa Bibilia, twĩna wĩtĩkio kũrĩ ũma wa Ngai, na twĩna wĩtĩkio tũũrutithie wĩra, na twĩna mwĩhoko na ũmĩrĩru, tũgakĩrikĩra wĩtĩkio-inĩ he Ngai, na tũkamenya atĩ thĩ ĩno nĩ gũthira ĩrathira, tũgagĩkenia Mwathani na tũkahota kũmenyerera mĩoyo itũ. Nĩ hakĩrĩ na bata wa mahoya. Ta akristiano, mũtũũrĩre ti mĩtheko na gĩkena,
Mahinda mamwe nĩ harĩ na ũiti wa thakame, gũthigina na kũrĩra. Jesũ nĩoigire Johana 16:33, ndamwĩra maũndũ macio mothe nĩgetha mũgĩe na thayũ. Nĩ ũndũ wa kũnyitana na niĩ. Andũ a thĩ nĩmarĩtũma mũnyamare, ĩndĩ ũmĩrĩriai, niĩ nĩndoretie. Mũtũrĩre ũngĩritũha na ũreigua ta ũkinyĩte mũico, ririkanaga atĩ Ngai ũrĩa wĩna hinya wothe, mũmbi wa thĩ yothe, o ũcio arĩ we Ithe witũ ũrĩa twendete, nĩakoragwo hakuhĩ na ithuĩ o rĩrĩa tũngĩmwĩrirĩria no tũũke kũrĩ Mwathani na mahoya. Na nĩtũrerwo tũũke kũrĩ we na ũmĩrĩru. Ahibirania 4:16. Koguo kĩrekei tũkuhĩrĩrie tũũmĩrĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, harĩa wega wake ũikaraga, na nĩtũkũiguĩrwo tha, ona tũheo wega wa gũtũteithagia rĩrĩa rĩothe twabatario nĩguo. Tũkĩitũrũra ngoro-inĩ citũ kũrĩ we, kũhoya kũrekerwo mehia maitũ na magũa marĩa tũkoretwo namo, tũkamũhoya atũrekere na tũgacokia ngatho nĩũndũ wa marĩa atũhete. Tũgagĩkũra twĩna ũiguithanio na Ngai. Zaburi 62:5-8. Njetereire o Ngai wiki ngirĩrĩirie, nĩgũkorwo nĩ harĩ we njigĩte mwĩhoko wakwa. We wiki nĩwe ũmenyagĩrĩra na akahonokia. Nĩwe mũngitĩri, ndirĩ hĩndĩ hingo ngatoorio. Ũhonokio wakwa na gĩtĩo gĩakwa ciumaga kũrĩ Ngai, nĩwe mũmenyereri wĩ hinya. Nĩwe handũ hakwa ha gwĩtharĩra. Andũ akwa, mwĩhokagei Ngai mahinda mothe. Mũmenyithagiei mathĩna manyu mothe, nĩgũkorwo nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Tũkirĩte ngoro-inĩ me mbere itũ, tũgakumia ũnene na riri wake, na tũgacokia ngatho nĩũndũ wa wega wake na wendo mũingĩ ũrĩa atũheaga. Tũkongerera wĩtĩkio. Mahoya nĩmo njĩra ya kũhe ngoro hinya. Mahoya makahe mweke ngoro hehenjeku, na tũrerwo tũmũnengagĩre mothe. Peter wa mbere 5:7. Rekagĩrĩriai Ngai maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia, nĩ tondũ nĩamũrũmbũyagia. No o tũkĩiguaga wendo na kũmenyererwo, tũkagĩa na ũhurũko ngoro-inĩ citũ nogu. Mathayo 11:28-30. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia. Oyai icooki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhooreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, na nĩmũkuona ũhurũko, tondũ icooki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Nĩhagĩrĩire tũgĩe na kũnyitanĩra na etĩkia arĩa angĩ makanitha-inĩ, na ĩno nĩyo njĩra njega ya kũhonia ngoro. Mwandĩki wa ibuku rĩa Ahibirania nĩaratũringĩrĩria ngwatanĩro-inĩ teno na ũũgĩ. Ahibirania 10:25. Ona ningĩ tũtikae gũtiganĩria mũtugo wa kũũnganaga hamwe ta ũrĩa andũ amwe mareka. Handũ ha ũguo, rekei tũũmanagĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ ũndũ nĩmũũĩ atĩ mũthenya wa Mwathani nĩũrakuhĩrĩria. Mũthikĩrĩria, Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe. Arotũrathima ithuothe na atũiguĩre tha, atũcokie nyũmba yake, nĩgetha tũmenyage wega na ũũru. Ngai wa muoyo arokũrathima na akũmenyerere, ona arathimanĩrie ngoro yakwa nawe tũkĩaria ũhoro ũyũ. Ameni, ameni, ameni.